Thengiũ mũno mwĩrori wa Gĩkũyũ TV na tabarĩra ya Gĩkũyũ wathererũka. Niĩ ngetwo Mwangi wa Mũnũku, nĩndagĩũka tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũthererũka. Ngwĩraga twambanagĩria onawe hore cia ndathi na cara. John Mo agacoka akaingĩra mũgakĩrora marĩa me ũteti-inĩ, na niĩ ngacoka ngoka tũgakĩrora maũndũ marĩa marakorwo magĩkũhutia na makahutia mũtũrĩre waku mũthenya kwa o mũthenya. Na ũmũthĩ ndoka na ndoka twarie cia wendo kana twarie cia mĩciĩ, tũmenye mathĩna marĩa me mũciĩ na ũrĩa tũgĩkorwo tũkĩ masolve, tũngĩkĩaria na kĩmonimoni kana tũkĩmanina. Na tũmenye atĩrĩrĩ, mũciĩ waumire atĩa kana waumire kũ, wambagĩrĩria atĩa, nĩ mathĩna marĩkũ makoragwo magĩkora andũ arĩa me mĩciĩ. Na tondũ rĩu ndirahota gũkwĩra ici cia mĩciĩ ndĩ nyike rĩ, ndathiĩ ndona athuri a bata, ndauga nĩ ngũkũrehera makorwo makĩgayana ũgĩ ũrĩa menaguo nawe. Na rĩu rĩ, tondũ njugaga cia mbũri nĩ hĩa rĩ, ta ndĩa kĩhanya. Ũcio etagwo Samuel Kamau, etaga Dr. Love, na nĩ agĩũka akorwo agĩtwĩra maũndũ maingĩ megiĩ wendo. Nake ũyũ ũndaihĩrĩirie haha etagwo Pastor Paul Kagunya, nake nĩ agĩũka tũthiĩ kana tũkorwo tũkĩaria maũndũ megiĩ wendo na twarie maũndũ megiĩ mũciĩ. Na tondũ ndikwenda kwaria mũno, nyume mwĩroreri kanya ga kuga kana ka we inyuĩ kũmera o mũndũ nũ rĩ, reke twambĩrĩrie haha. Bwana Kamau, Dr. Love. Yes. Rora kamera, ũrore kamera ĩno. Ĩĩ. Wĩre mwĩroreri we nĩwe ũ, ũrĩa wĩtagwo na ũkiumire kũ. Njĩtagwo Samuel Kamau kana Dr. Love. Ndeithagia andũ na maũndũ ma kĩwendo na maũndũ ma ihiko. Ndĩ mũtarani na nĩ nyandĩkĩte mabuku merĩ, Keys to Your Happiness nĩko kau, and Five Secrets on How to Easily Attract Perfect Soulmate, na ndĩrĩ o motivational speaker. Na maũndũ macio mothe nĩ njĩkaga, na ndakena mũno nĩ gũka gũkũ studio-inĩ twarie maũndũ maya. Ĩĩ. Thengiũ mũno nĩ gũgwĩta na ũgetĩkĩra gũka. Ĩĩ. Rĩu mũhunjia, ona rora kamera ĩno ũkĩgeithie mwĩroreri rĩ, ũkĩmwĩre gwĩcokerera o rĩngĩ we, ndahota kuga ndinagweta, ndahota gũkorwo ndinagweta marĩtwa mau ũrĩa ũmagwetaga makauma wega, na ũkĩmwĩre kũrĩa ũkiumire kana arĩa ũtungatagĩra, kũrĩa ũtungatagĩra. Thank you. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Njĩtagwo Pastor Paul Kagunya, hunjagia kũrĩa Banana na kanitha wĩtagwo Christ Covenant Outreach Assembly rungu rwa mũthikabu mũnene Apostle Henry Ngatia. Na ndĩkĩrĩ mũhonoku, Kristo nĩ Mwathani, na nĩanjĩkĩte wega, na ndĩ mũthuri mũhikanu. Ngai amũrathime. Karibuni thĩinĩ wa ndereti ya wendo. Akĩigua tuĩkaga atĩ ĩtarĩ namba nĩ ya mũici, nĩ akiuga atĩ ndĩmuoe. Anyway, rĩu rĩ, ndeto ĩyo yangenia mũno, ndigũkũria kana wĩmuoe. Anyway, rĩrĩa twarie rĩ. Rĩmwe. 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 Rĩrĩ nĩ mũndũ akauga ahota kuga mũciĩ uga. Ĩĩ. Ndarandambũra. Ĩĩ, ndĩmwe. Ndĩna mũtumia ũmwe. Ĩĩ, wĩtagwo Anne Wanjirũ. Thengiũ mũno. Ĩĩ. Nĩ tũkũmũgeithia tũkĩrĩkia. Rĩu rĩ, ngwenda twambĩrĩrie nawe Dr. Love. Nĩkĩ gĩthondekaga mĩciĩ kana na kĩmonimoni tugaga foundation ya gũthondeka kĩhiko? Kĩhiko kĩambagia kana nĩkĩ gĩtũmaga wa mbere mũndũ akinyaga akauga ndĩrabatara gũkorwo ndĩ kĩhiko-inĩ kana ndĩrabatara kũhika kana kũhikania? Kwĩ maũndũ ta merĩ ũguo andũ makoragwo maiguĩte kana matatũ. Wa mbere no gũkorwo ihinda nĩ rĩrakinyire, andũ magũcukumire ĩ, mwathiĩ na gũkũ ndia-inĩ rĩ, magongona rĩ, andũ maragũcukuma, magakwĩra ihinda nĩ ikinyu, nĩ ũkũrire we mũndũ ũkahikania rĩ, ũkaigua kĩũndũ kĩu nĩ kĩragũtindĩka mũno. Mũndũ ũcio akauga nĩ egũcaria mũndũ wa kũhi Na kũhikia. Ĩ, kũrĩ angĩ nao mendanaga, wendo ũgoka, nĩũĩ wendo nĩ ũrĩ mwambatanĩro, ũgoka ũhaicĩte ũguo, makaigua tũtingĩikara tũraihanĩrĩirie, no nginya tũhika Tũhikanie. Magakĩhikania. Kũrĩ ũngĩ nake ũiguaga no ende gũkoma na mũndũ, nĩ aiguaga maũndũ macio nĩ mekagwo, agagĩcaria mũndũ magaikara na Nake. Magaikara nake. Koguo foundation nĩ cikoragwo ciĩ nyingĩ, na ũrĩa ciĩ nyingĩ rĩ, nĩ ciguo cirehaga maũndũ tofauti o ũrĩa kĩhiko kĩrakũra, tondũ kĩhana o ta mbegũ, rĩrĩa kĩahandwo nĩ gĩthiaga gĩgĩkũra na gĩkarehe maũndũ tofauti kũringana na ũrĩa kĩanjirio. Ĩĩ. Ngwenda nĩ ngwenda tũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ona ũtanaingĩra kĩhiko-inĩ rĩ, nĩkĩ gĩkĩ ũrora ũkauga he mũndũ ũkauga ũyũ no ũhikie kana ũyũ no ndĩmũhikĩre? Na rĩu rĩ, pastor, Yes. kũrĩa kanitha-inĩ rĩ, he mũndũ twĩrĩga kwaria na mũndũ ũngĩ handũ hangĩ, mayuthi nĩ njaragĩria mayuthi, ĩkanjĩra atĩrĩrĩ, kanitha-inĩ tũrathiĩ nginya mĩaka ĩho tũgacoka tũkora, tondũ kũrĩa kanitha-inĩ tũrerwo no nginya twĩke mohiki. Anyway, icio kando. Setup ya kanitha rĩ, kana mũthingi-inĩ wa kanitha rĩ, kĩhiko kĩagĩrĩirwo nĩ gũka na njĩra ĩrĩkũ? Ũndũ wa mbere, maandĩko me ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 2 kuma harĩ 18. Nake Ngai akiuga ti wega mũndũ aikare e ika, no no tũmũmbĩre mũndũ maganĩrĩirwo. Na njĩra ĩmwe ya kwenda kũmenya na kũgĩa na mũciĩ ti tondũ mũndũ ena shape njega, tondũ mũndũ nĩ mũthaka, tondũ mũndũ ahana atĩa, no kinya thĩinĩ waku wĩiguithĩke mawĩigui metagwo mawĩigui, na mawĩigui metaga feeling. Na kĩmonimoni. No kinya wĩigue mawĩigui, tondũ maitho nĩmo maheanaga riboti kũrĩ meciria. Meciria matwaraga ũhoro ngoro-inĩ. Ngoro yathugunda, magũrũ makoya ikinya rĩa gũthiĩ kũria mũndũ ũcio gũkĩhana atĩa, o ũrĩa mũndũ ahithaga mũndũ. Koguo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro biblically, Ngai witũ nĩ endaga mũndũ magĩe na mũndũ maganĩrĩirwo. Na ti muoroto wa Ngai mũndũ agĩe na mũndũ mena conflict. Mũndũ wothe makĩhikania, Ngai witũ matu-inĩ oĩ mũndũ ũcio ombĩirwo mũndũ maganĩrĩirwo. Koguo ũndũ wa mbere, kũringana na ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩaragia, no kinya wĩigue thĩinĩ waku mũndũ ũyũ nĩwe. Ngai witũ no akwaria na mũgambo, no agũtũmĩra anabii, no no akũiguithie thĩinĩ waku atĩ mũndũ ũyũ nĩwe batarĩte, tondũ maandĩko maigaga mũndũ ũrĩa maganĩrĩirwo, na no kinya wĩigue kwaganĩrĩrwo kũu na mawĩigui. Gũtirĩ gĩa kũroterwo. Tũtibatiĩ kũroterwo kĩhiko. Kĩhiko ti kĩa mũndũ na ti third party. Kĩhiko nĩ we wĩigue na kũhikania ũguo. Mr. Mwangi aiga atĩ nĩ wĩigue nĩ wa mĩaka nĩ yakinya kũrĩa mwe nĩ we ũraigua thĩinĩ waku. Ndũngĩnjiguĩra no hikanie, na ndũngĩiguĩra mũirĩtu wa kanitha wĩ pastor ndũngĩmuona tondũ nĩ agimara nĩ abatiĩ kũhika. Ona mũciari ndangĩiguĩra mwana na ndangĩmuonera rĩu hika. No we mwene mũirĩtu no orio nĩ arũme aingĩ, no amarege tondũ gũtirĩ mawĩigui. Nginya rĩrĩa agacemania na kandemo auge aigue ndaigua kĩũndũ kĩa njoya. Kĩũndũ kĩho. Rĩu rĩ, reke tũcoke kwĩ ndagĩtarĩ wa wendo wa tagwo Kamau Dr. Rao. Nĩ maũndũ marĩkũ maya mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrora atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda kĩenda kũhikania? Ona tuge atĩrĩrĩ, he wagĩcukumwo mũno aigua rĩu rĩ, ona niĩ ona he mũndũ ũngĩ ũraugire handũ hangĩ atĩrĩrĩ, arera mũndũ ũngĩ atĩ we wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mũthuri ũgetua ũru anake nĩguo marerwo. Ĩ mwanake akorwo nĩ akiririe mĩaka na ũngĩmũria gĩtũmi kĩega kwa kũhikania rĩ, anake kwa thikũ ici tũratuĩka tũtirenda responsibilities, kana tũtirenda atĩ kwĩhokerwo ndĩna mũtumia, nĩ ngũmũrora wega na ciana nĩ igũgĩũka, atĩ tũtirenda ũguo. No ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrora mũno makĩria agĩetha mũndũ ũrĩa arabatara kũhikia kana kũhikĩra? Maũndũ marĩa wa mbere ũrĩa mũnene mũno nĩ kũringana na ũrĩa ngoro yaku ĩraigua kũrĩ mũndũ ũrĩkũ. Ũcio. Kũrĩ mũndũ ũguo ũcio. Pastor uga. Ũguo pastor auga, tondũ kĩndũ kĩa mbere thĩinĩ wa wendo, na Jesu akĩbundithania akiuga atĩrĩrĩ, enda jirani yaku ta ũrĩa wĩyende. Wĩyendete. Koguo mũndũ ũrĩa rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũigua ũraigua kaũndũ, nĩ ũraigua ta ũramwenda, tondũ kĩhiko, foundation ya kĩhiko nĩ we Nĩ wendo. Nĩ wendo. Ũguo mũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩigua nĩ ũragucĩrĩrio nĩ mũndũ ũcio ngoro. Wamwona ũguo ngoro ĩkahenũkwo. Na ũndũ ũcio wa kũgucĩrĩria mũndũ rĩ, ndwanjagio mũndũ arĩ mũgima, wanjagio mũndũ e mwana. Ta rĩu aciari ũrĩa wona, okorwo nĩ mũndũrũme kwĩ mũthuri ũrĩa onaga nyina ahana, kana ũrĩa wamũrĩrire, mũtumia o wothe warĩ hakuhĩ, maũndũ macio nĩmo mokaga anjia gũtuĩka nĩ aretha mũhiki. Maũndũ macio magacoka makaumũrũrũka rĩngĩ, magatuĩka ta ũrĩa tuga activated. Maumũrũrũka rĩu, mũcagũrĩre wake arĩcaragia mũndũ wa ina ĩyo. Okorwo nĩ mũndũ mwerũ, agacaria mwerũ, mũndũ arĩ na kĩni kĩirũ, kĩni kĩirũ ũguo. Ũkona kwĩ mũndũ ũcaragia andũ a kĩni kĩirũ, ona aregwo nĩ ũyũ. Rĩu nĩguo ũkoraga mũcagũrĩre wa mũndũ ũkoragwo wĩ internally, nĩ ta ũrĩa tuga wĩ thĩinĩ, installed thĩinĩ waku. Nĩkĩo ũkoraga ũyũ arehera ũkona ũngĩ ta ũyũ, ũyũ arehera akona ũngĩ ta ũcio. Ĩĩ, koguo ũkoragwo wĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wa mũndũ. Rĩu maũndũ maya mangĩ makũrora mwĩrĩ ahana atĩa, ara behave atĩa, mokaga thutha, na nĩ ma bata mũno. Ĩĩ, tondũ nĩ makiugaga ũkakĩrora mũndũ mũthaka, ndũgagĩciare ciana ihana kĩũndũ fulani. Ĩĩ, nĩ mendaga kũrora ũguo mũno. He mũndũ ũranjĩrire atĩ mandorire haha, aranjĩra nĩ kembini, anjĩra atĩ kembini atĩ ndangĩenda mũno ena kembini tene yakwa ndakĩma. No thengio. Rĩu pastor rĩ, twĩ thĩinĩ wa kanitha. Nĩguo. Niĩ ndĩ mũyuthi, ndona kairĩtu karĩa nĩko nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa tarĩ tuge rĩu njarĩte itoĩ ũhoro wa kanitha, nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa mũndũ wa kanitha agĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra nĩguo ona gũtigĩrĩra Kĩhiko kĩu gĩake kĩna foundation ya ũkanitha kana ya ũngai? Ngwĩciria wendo na kanitha nĩ maũndũ merĩ. Andũ arĩa me kanitha nĩ mendanaga, nĩ marĩ wendo. Na tondũ me kanitha-inĩ nĩ andũ. Me kanitha no nĩ andũ. Na ũmũndũ ũcio wao ndũthengagio nĩ kanitha. Mũndũ ona angĩhonoka athiome, oe thiomi. He mũndũ ũngĩ anjĩria atĩ na mũndũ angĩhonoka ũkĩra mũhonokia. Ĩĩ. Mũndũ ona angĩrara kwa Ngai oke kĩroko. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ. Na ndarabatara gũthiĩ roho-inĩ mũtheru nĩgetha ahote gũtongoca mũirĩtu. Ũhoro wa mwĩrĩ, wa wendo wĩ mwĩrĩ-inĩ. Na hatirĩ handũ habatara mũndũ ahoe kana ahoerwo nĩ pastor aka approach mũirĩtu. Maitho ma mwĩrĩ nĩmo monaga mũirĩtu, no ti ma kĩroho. Ma mwĩrĩ mona nĩ ngwĩrire hau mbere, nĩmo maragia kwĩ meciria, makaiguithia ngoro. Ngoro yenda, magũrũ maya makagĩa hinya, tondũ tũthiaga kũrĩ kũrĩa ngoro ĩrathiĩ. Ũrĩa kũmigaga kũrĩa mũthithũ wa mũndũ ũrĩ, kuo ngoro ĩkoragwo. Na no nginya mũndũ athiĩ thito-inĩ ciake na magũrũ, tondũ ngoro ĩ thito-inĩ. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, nĩ wega mũno mũndũ kũmenya, nyongerere ciugo iria Mwesa Dr. Love agweta. Thĩinĩ wa wendo na thĩinĩ wa ihiko, kĩhiko gĩgũtũra, he ũndũ andũ mariganĩirwo nĩ kũroraga. Ngĩaria ta mũtungatĩri. Ũkĩona mũndũ ũkũhikia kana mũndũ ũkũhika kũrĩ we, Ũkũhikĩra. Nĩ wega kũmenya destiny ya mũndũ ũcio athiaga kũ. Mũngĩ ndĩrataragĩria haha mũkawa wĩ haha wĩ haha Nairobi. Mũirĩtu ndĩramwĩra akĩo ndarĩ na moigwi nĩ mathiru. Thutha wa gũikara mwaka ũmwe na mĩeri ĩrĩ na mũndũ, no ndĩraigua akĩmwenda, no mbere-inĩ nĩ amwendaga. No waturio kuona mũthingi wa wendo wao warĩ tondũ arĩ mũrwaru hĩndĩ ĩmwe, agĩteithio nĩ mwanake ũcio mbiru, gũtĩkĩrwo kĩa, ũraigua atĩa rĩu wĩ mwega? Akĩigua no amũcokerie guoko gwa kũmwenda. Rĩu time ĩyo ngirĩci nĩ yathira. Nyanake twĩ thĩna-inĩ. Rĩu he thĩna ũmwe ũkoretwo ho, my brother, wa andũ kwaga kĩndũ gĩtagwo kũrora destiny ya mũndũ. Ngari iria ithiaga Thika Road nĩ nyingĩ mũno. Thika Road ĩkuaga ngari nyingĩ mũno. Cia gũthiĩ nginya Moyale. Kũndũ kũingĩ. No Nairobi no ũthirũrũ, no ũikare stage ya Moyale na wathiĩ Gĩthũrai, ũtuke na gũkĩe wĩ hau. Tondũ yahamba ya Moyale ndĩgũkwaria Gĩthũrai. 145 tiyo 44. 144 tiyo number 20. Na tiyo ya baba dogo. Koguo nĩ wega mũno kũrora ngĩenda mũndũ ndamuona maigui matanoka he ũndũ ũbatiĩ kwambĩrĩra na ndiũĩ ũhoro ũcio kana ũrĩa ario nĩa na ũingĩre wega na wandĩkwo na ũheanwo kũrĩ andũ. Tũkwambĩrĩria haha tawambĩrĩrie. He andũ ũndũ marabatara kũmenya mbere ya maigui mokĩte. Nĩ wega kũigua thĩinĩ waku mũndũ nĩ wamwenda thutha wa kuona mũndũ ũyũ tũhambaga ngari ĩmwe. Ingĩgũkua na ngari yakwa na ngue Dr. Love, tokorwo twĩ Rwesambu, we ũthiaga Ruiru na nake Dr. Love athiaga 44, nĩ tũrĩgiana ya Rwesambu tondũ nĩho Jackson. We ũrenda kwamba kũigwo 44, ũyũ arauga ena mũcemanio na andũ a family na kanitha Ruiru. Koguo we mũtungatĩri amba ũndware. Rĩu koguo rĩa mũico nĩ niĩ mwene ngari, ndĩmwĩra inyuothe muma haha, we woe gĩbaũ ũthiĩ 44, we wetha atĩa ũthiĩ Ruiru. Koguo nĩ ndĩrekia andũ acio ngari-inĩ nĩguo ndĩika. Na wendo nĩ ũhana ũguo. Andũ maingĩ wendo marĩ erĩ, no mũirĩtu rĩ, he kũndũ athiaga na mwanake he kũndũ athiaga, no matiambire kũmenyana kana mathiaga kũndũ kũmwe. Ruti icio nĩ igĩrĩ. He mũndũ wathiĩ Mwĩki namba 17B, na he mũndũ wathiĩ 44 ya Nasigi. No rĩu me Nairobi. Nĩ marĩkuanĩrĩirie. Twakinya Rwesambu andũ aya rĩ, kĩhiko kĩu no gĩgateana. Na nĩkĩo ũkoraga mũtumia na mũthuri maikarĩte ũguo. Maikarĩte ũguo. Mũthuri agĩciria ũhoro wa gwaka nyũmba. Mũtumia areciria ũhoro wa maũndũ ma wa sugar daddy ĩngĩ nawe. Tondũ meciria ma mũthuri ndamendirie kwĩ mũtumia. Mũtumia ndahotire gũkorwo accommodate ĩgũkuo nĩ mũthuri. Kamenya mũthuri ũyũ no wakwa nĩ arĩ gathĩna kamwe, ndeciragia na ihenya. Mũtumia wakwa nĩ arĩ kaũndũ kamwe, nĩ aragia mũno. Rĩu tũngĩaga kũmenya kũrĩa tũthiaga, na icio nĩ topic ĩrenda mũthenya ũngĩ, kũmenya kũrĩa destiny, ihiko ici nĩ irathira. Na ikĩona andũ makĩũragana. Regereiri, regereiri pastor. No atũma theke. Ndire gũtheka ũguo icũinĩ. No ndĩrenda twambe tũikĩrie. Tũgĩcokeria ndĩrenda ũthiĩ na mbere na point ĩyo. Sawa? Reke twambe tũikĩrie. Mũrori nĩ wakĩigua, we, aha, nĩ kĩiyũirie nyitĩro. Nĩ wakĩigua ũrĩa twerwo. We, wahota kũhaica ngari ũtakũmenya atĩ ĩrathiĩ na gũkũ Kamĩtĩ. Nayo ũgĩthiaga mwena ũrĩa ũngĩ wa kũrĩa Ruiru. Kiugo twakinya Roysambu no nginya tũtiganĩre hau. Rĩu rĩ, kĩtombe tũhingĩrie twĩna Pastor Paul Kagunya na Dr. Love Samuel Kamau. Twarĩrie maũndũ ma wendo na megiĩ kĩhiko. Nĩguo tũtigĩrĩre atĩ Rũciũ rwa andũ arĩa marathondeka kĩhiko rĩ, kana me kĩhiko-inĩ rĩ, kana andũ arĩa marenda kũhikania rĩ, nĩ rwakĩagĩrĩra. Twambe tũikĩrie tũgũcokeria thutha wa kahinda gatarĩ karaihu.